Akĩaria kĩgomano-inĩ gĩa kĩbũrũri gĩa gwĩcũrania ciĩgiĩ ungumania, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ aheanĩte mwerekera mwerũ wa ũrĩa mbaara ya ungumania ĩkũnyitithio thing'a. Nĩ makinya matanyĩtwo kũhotithia mũingĩ matũra-inĩ gwĩthũrimĩra mĩtaratara ya ũthii wa na mbere matũra-inĩ na kũhota kũria ciũria, kũhũra riboti o yothe ya ungumania ĩrĩa mangĩkũĩra ĩngĩkorwo ĩgĩtabanio. Na makinya marĩa niĩ ingĩenda kuona makĩrorwo nĩ kũhũthĩra tekinoronjĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩhũrana na ungumania, tondũ rĩrĩa mũndũ ongorwo nĩ marĩhi ũreka ũkagerera thimũ, ũkagerera akaunti kana ũkagerera mĩtambo ĩngĩ ya kĩrĩu, nĩ kuonania ndũgũkorwo ũkĩhutania na mbeca, tondũ rĩrĩa ũrahutania na mbeca maita maingĩ mũndũ eta mũndũ nĩ atemptagwo. Komĩceni ya kũhũrana na ungumania EACC, ikundi iria ihetwo wĩra wa kũhĩtana na ungumania onacio ikiuga he bata wa magoti kũhanyũkagia macira marĩa maihũranĩrĩire magoti-inĩ kuona gũcerithĩrio kwamo nĩ kũragĩte mũingĩ ngoro ya gũkorwo makĩhũra riboti maũndũ-inĩ ma ungumania. Let's remember that there Nĩguo kũrutithia wĩra mogarũrũku maya, rekei tũrĩkanĩre atĩ gũkũringana na ũrĩa atongoria aitũ megũtongoria ta mũhiano mwega na ũrĩa watho wa gatiba gĩcunjĩ gĩa gatandatũ ũkũrutithio wĩra. Values of integrity. Handũ-inĩ hake, gavana wa Kiambu James Nyoro akiuga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yathanĩtwo na ĩrĩa kaunti ĩno ĩrĩga kũneo nĩ rũhonge rwa EACC, thirikari yake nĩ ĩhotete gũtacũkia makinya marũmu megiĩ ũtabarĩri na ũngania wa magoti marĩa marogotagwo o mũthenya. Ona mũingĩ nĩ ũtige kũrora thirikari tu atĩ noyo yagĩrĩirwo kũhũrana na ungumania kana taasisi ta ici cia anti corruption. Mũingĩ onaguo nĩ ũmenye atĩ wĩna itemi rĩa gũtema kũhũrana na ungumania. Ciĩko cia ungumania ikoretwo ikĩhotomia ũthii wa na mbere na gũthararia mĩbango ya ũthii wa na mbere, obithaa kuma thirikari-inĩ nene kana thirikari-inĩ cia kaunti magĩkũĩrwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtabania ciĩko ici. Kũhũrana na ungumania nĩ ũraunwo moko nĩ gũkorwo makinya marĩa maraga gũkinyũkio thutha-inĩ ũcio nĩmo maragũithia na nĩmo marahotomia wĩra wa kũhũrana na ungumania. Koguo magoti makĩorotwo, na tondũ mũnene wa watho arĩ gũkũ, tũrehoka kĩu nĩkĩo kĩmwe gĩa kĩrĩa egũkorwo agĩcokia, atĩ magoti wĩra ũrĩa megũkorwo makĩruta magũtigĩrĩra atĩ makinya marĩa makinyũkio kuma gũkũ thĩ kana kuma kaunti-inĩ nake magĩkinya kũu igũrũ, arĩa manyitwo na ciĩko cia ungumania nao nĩ makinyũkĩrio makinya megwete na ihinda rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩheanĩtwo. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.